Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Inoro TV turakurehera kimuri matura-ini uthio mweru wa matemo ma mohoro na migambo kuma matura-ini. Nyitanira na amemerekia aitu a Inoro TV o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 6 cia mĩaraho, tukĩhungura matũra-inĩ gũkũmathĩra marĩa marekĩka. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her jelly na the best of her cream. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Halftime markets. Correct scores, handicaps, double chances, corners, goal scorers, penalties, and full-time results. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Nĩtũthiĩ. Rishab, mũriũ, nĩkĩ kĩratũma warĩrie Sharini ũguo? Karĩ kĩ? Nĩ kũigua ndaigua Shari na mami wao makĩaria. Sharini akwĩraga mami wao atĩ nĩ ũmũnegenetie na nĩ ũmwarĩirie ũru. Shari nĩ ũmwe wa bamĩrĩ ĩno na kĩrĩa arenda no Karani akorwo na gĩkeno. Arenda Karani ahikanie rĩngĩ, athiĩ na mbere na mũtũrĩre. Nĩ atĩa mũru Tata ĩkĩte? Karina, angĩkorwo nĩ ũrenda Karani athiĩ na mbere, wagĩrĩirwo kwamba kũmũũria kana nĩ arenda kũnina kĩhiko gĩkĩ. Niĩ nĩ ngũmũũria, no we ndũkwagĩrĩirwo kwarĩria Sharini ũguo. Sharin kĩrĩa arenda no gĩkeno kĩa bamĩrĩ ĩno. Hatirĩ ũndũ mũru hau. Sharin, Tata, ndagũthaitha ũkarumu-inĩ ĩno ĩngĩ. Tata, Rishab, angĩkorwo nĩ ũkoragwo ũhete gĩtĩo na angĩkorwo we nĩ wonete mahĩtia maku, no mũhaka wĩre Sharin nĩ sorry. Tata, niĩ nĩ ngũhete gĩtĩo. Onawe nĩ ũĩ nĩ ngoragwo ngũhete gĩtĩo mũno, no ngwĩciria nĩ ũrahĩtia. Ndũrona ta harĩ mahĩtia wĩkĩte? Ca. Haya, we nĩ ũhete gĩtĩo. Ũthikĩrĩrie na wĩre Sharin nĩ sorry. Nĩkĩ ũreka ũũ? Gũtirĩ ũndũ njĩkĩte. Na angĩkorwo ũrona hena ũndũ ndĩreka nĩ sawa. Nĩ ndĩrona nĩ ũhĩtĩtie, no nĩ ũregete mahĩtia macio. Hatirĩ thĩna. Tata Karina, nĩ wanjĩta? Ĩĩ. Rishabu hena ũndũ arenda gũkwĩra. Rishabu. Sorry. Rĩu, ũmũthĩ Rishabu nĩ akwarĩirie ũru. Na nĩkĩ arakwĩra nĩ sorry? Rishab, to mũhaka ũnjĩre nĩ sorry. Nĩ njũĩ ũragerera maũndũ maingĩ. To gũkorwo nĩ Hatirarĩ kĩo. na ũndũ ta ũcio. Rĩu, nĩ wauga nĩ sorry. Thank you. Ndeka ũguo nĩ tondũ waku. Tondũ waku tu. Tũthiĩ. Haya. Andũ othe nĩ matuĩte itua Karani ahikanie. No niĩ ndigwĩtĩkĩra gũthiĩ ũguo. Nĩ ahikanĩtie na ahikĩtie mũirĩtu ũrĩa wagĩrĩire. Ndikũreka mũndũ ona ũrĩkũ athũkie mũtũrĩre wa Karani. Ona ti Karani we mwene. Bibi. Bibi we sawa? Mũbiciro ũcio mũkĩgu nĩ akũnegenetie? We nĩ ũkũnegenetie rĩngĩ? Aca, gũtirĩ ũnjĩrĩte ũndũ. No, ndĩna gĩkeno mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ũranũmbũiya. Reke ngwĩre bibi. Mũbiciro ũcio mũkĩgu. Ndagĩka ĩrĩa ũnjĩrire ndaigua nĩ akũnegenirie. Nĩ ũndũ ũcio ũndakarĩrie mũno. Ndĩrĩ o mũrakaru. Njĩtĩkia bibi. Ndakwĩra niĩ ngĩrĩ na ũhoti. Ingĩũka nyũmba ĩyo ndagĩka ĩno na bundithie kanda ĩyo mĩtugo. Ingĩamwĩka kĩũndũ atakariganĩrwo nginya tene. Ta njĩra ngĩgeria atĩa kũnegenia mwendo waku ũguo? Bibi horera. Nĩ ũĩ. Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũkoragwo ũnyendete nginya gũgũkĩra? Tata Karina. Atĩ Karina? Ĩĩ. Nĩ atĩa ũrageria kuuga? Weriganĩrwo. Na ũnjohere mũno. Tondũ tũtinonaga ũmũthĩ. Kwaria matataraki acokire oro rĩmwe. Ategũtwĩra. Na hena ũndũ ũngĩ wa bata mũno. Tondũ mami nĩokire kũnyona. Na nĩ ndĩmwĩrire ũrĩa Rishabu anjarĩirie. Ndamwĩra Rishabu nĩanegenirie. Na kũhingagia wĩigĩrĩrĩki wa gũtuĩka mũtumia mwega. Ndamwĩra ngwĩraga Rishabu. Karani agĩrĩirwo kũhikania. No ndera Rishabu andakarĩra. Na tũkĩaria, tata Karina igua. Kuma hau. Tata Karina athiĩ nginya kwĩ Rishabu. Amwĩra ndakagerie. Thutha-inĩ acoka njĩta. Bibi we ndũngĩtĩkia. Rishabu nĩahoire mũhera. Njiguĩte wega na ndakena. Nĩ wega. Niĩ nĩ ndakena. Tondũ hena mũndũ ũnegenetie mũbicero ũcio mũkĩgu. Rĩu ta njĩra, tũkũhota gũcemania atĩa? Njĩra baby, ndĩrenda gũkuona. Tũcemanie ha? Thaa cigana? Aca baby, ndikuona ta tũgũcemania. No ica ikuhĩ. Na nĩ ũĩ. Ndĩ mũkenu nĩ kũmenya atĩ nĩ ũnjĩciragia na nĩ ũnyendete tondũ thikũ ici ndĩronaga ta rĩu we ta wĩciragio Prita. Ndĩronaga ndũnjĩciragia. No ũmũthĩ nĩ ndamenya nĩ wĩrũmbũyagia nĩ ũndũ wakwa. Nĩ ũĩ. Nĩ ngwendete. Ona niĩ nĩ ngwendete. Baby. Baby. Hello. Nĩ arenga thimũ. Arenga nĩ ũndũ wa kĩ? Oh, hatarĩ nganja. Ndĩna ma nĩ mũndũ ona. Nĩkĩo arenga. No ngwĩhoka gũtirĩ mũndũ wa mũigua ũrĩa ekugaga. Nĩkĩ cũcũ, nĩkĩ? Magũrũ makwa nĩ maratura no nĩ thĩna ngũtũra naguo. Amba wĩikare thĩ. Cũcũ, Prita nowe ndagĩtarĩ ũrĩa wa gũthondekaga ũkaigua wega na nĩ agũteithagia rĩrĩa wĩna ruo. Ũngĩenda no ndĩmũhũrĩre thimũ. Aca. Kana ngũtware kũrĩ we? Aca, ndirenda gũthiĩ kwĩ Prita. Nĩkĩ cũcũ? Tondũ ndirenda acoke gũkũ mũtũrĩre-inĩ wa Karani. No kinya ndigĩrĩre Karani nĩ ahikania rĩngĩ. Atĩ? Nĩwe ũrauga ũguo? Ĩĩ nĩ niĩ ndĩrauga ũguo. Nĩkĩ? Tondũ ndingĩtĩkĩra ũtũũro wake ũthũkio. Niĩ ngũtigĩrĩra nĩ ndamwethera mũirĩtu mwega, mũndũ ũrĩa tũkuaga na njĩra njega, ũrĩa tũkuaga ta tũrĩ bamĩrĩ yao, na agatũrora na njĩra njega, ũrĩa ũtahana Prita. Prita nĩ etuaga atĩ nĩ atũmakagĩra, no ningĩ ũmenye nĩ maheni. Ndĩrenda gũtigĩrĩra Karani nĩ ahikia mũirĩtu mwega. Ũyũ oka ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Ĩ hihi nĩ aigua ũrĩa ngugaga? Charlene, no wende ngũrie ũndũ rĩu? Aca. Ndĩrauga, ĩĩ, nĩ ndĩramenya. Ũrenda kũnjũria nũ ngwaragia nake thimũ-inĩ. Ca, Niĩ nĩ ndĩranyita to gũkorwo wĩ mũrakaru. Hatarĩ nganja ndĩ mũrakaru. Niĩ ngwaragia na mami. No ndikũnegenaga. Ngũmwĩraga maũndũ marĩa niĩ ndĩragerera. Tondũ ũmũthĩ nĩ negenirio. Negenirio nĩ mũthuri. Na anjĩrire maũndũ moru maingĩ tondũ ndĩrenda Karani ahikanie. Kĩhiko gĩa Karani? Ĩĩ. No thutha wa kwĩra Rishabu Karani agĩrĩirwo kũhikania. We arakarire mũno. Rishabu ndarenda Karani ahikanie rĩngĩ. Rĩciria rĩu aregete biũ. No nĩ atĩa njĩkire mũru? Ndĩ ta ũmwe wa bamĩrĩ ĩno. Rĩu ona niĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa kũrora Karani na gũtigĩrĩra Karani nĩ ahikania na nĩ athi na mbere. Rishabu ndarĩ anegenia ta ũrĩa anegenetie. Ũmũthĩ anegenetie mũno. Ndikũmenyaga njĩke atĩa. Nĩkĩo ndahũrĩra mami. Ca, njohera tondũ mahinda maingĩ ndĩciragia mũno. Ndĩrona ndikwagĩrĩire kwĩra Rishabu Karani ahikanie. Ca, ndĩrauga we weka ũndũ mwega. Ndĩ mũkenu tondũ nĩ ũrerũmbũiya na ũhoro wa Karani. Ũcio rĩu nĩ ũhoro mwega. Ona niĩ nĩguo ndĩrenda. Hatirĩ ũndũ mũũru hau. Reke hanini. Thiĩ ngahe cũcũ ndawa. Shari nĩ uma haha. Athiĩ kũ? Ĩ tata, athiĩ kũhe cũcũ ndawa. Oo. Haya, Karani nĩ acokete? Ca ndacokete. Ĩka atĩrĩ, mũhũrĩre. Ũrĩa Karani arĩcoka thaa cigana? Niĩ nĩ ndĩmũhũrire. Ĩ mahira, mũhũrĩre. Nĩ ndĩrakwĩrire ũgeka ũrĩa ndakwĩra na ndũkoragie ciũria. Ambĩrĩria, hũra. Ndũhũre thimũ. Nĩkĩ aya matararanĩria? Nĩ maroneka matirenda kwaranĩria. Prita, ũikaraga kũ? Rĩu ndĩrauga nĩ sorry, ndagũthaitha ũnjohere Karani, ndakwĩra ũtũinũkie na ndinakwĩra kũrĩa tũikaraga. Hatirĩ na thĩna. Niĩ nĩ ngũmũtwara. Inyuĩ rĩu nĩ mwaranĩirie kana ca? Ndĩrauga inyuĩ mũraruta wĩra hamwe. We wĩ ndagĩtarĩ na ũyũ nĩ mũthaki. No mũhaka nĩ mwaranĩirie. Ca, ithuĩ tũtirĩ na ũndũ wa kwĩrana. Kwaria ma, ndagĩka ĩno ithuĩ nĩ tũmenyanĩte wega. Hatirĩ na ũndũ mwerũ. Prita, ona ndirĩ ndĩrakũria ũhoro wa mũthuri waku. Nĩkĩ ekaga? Nĩ wa maheni. Njohera. Nĩ sawa. Halo? Karani, tata akwendaga kũmenya ũgũcoka thaa cigana. Mahila. We rĩu ĩra tata, ndĩroka oro rĩu, ndagĩka 20. Tata Karina ekũnjũrĩtie atĩ kana niĩ nĩ ngoragwo nyendete Karani. No mũhaka ingĩmũcokeirie. Wegeria kũnyita. Rĩu nake nĩ anengerire. Anengerire mbango ĩno. Anengerire gĩta kĩranĩro atĩ nĩ ekũhikithia gwĩ Karani. Hena ũndũ ndĩrenda ũnyite wega. Weherie vamirioni ĩyo na mũgathĩ ũcio. Ndũrĩ mũhiku. Ningĩ ũmenye icio ndũracibatara. Rũgamia ngari. Nĩkĩ Prita? We rũgamia ngari. Nĩkĩ gĩekĩka Prita? Prita mena Karani. Nĩkĩ ndakwĩra ũrũgamie ngari? No nĩkĩ kĩũru Prita? Gũtirĩ. Nĩ ndakinya mũciĩ. Halo? We Karani, we wĩ sawa? Na githĩ ndwanjũria ũhoro wa mũthuri? Anjũragire ngoro na akĩhenia na akĩndiga barabara. Halo. Nĩ ma Peter arenda matigane na Karani. Niĩ rĩu ndĩna mũnyaka mũno. Nĩ kuonania tũrendwo tũkorwo hamwe. Shari. Tata Karina, ui Ngai, ndiagĩrĩire kuoya maratathi maya. Shari, nĩ ndĩroka. Thengio nĩ kũnyinũkia. Nĩ ũguo ũtukũ mwega. Onawe. Bye, ũtukũ mwega. Ngwĩhoka aya nĩ mekũnina thĩna ũrĩa menaguo na macokanwo maũndũ macoke ta tene. Nĩkĩ areka? Nĩkĩ aracoka na thutha? Kana we acoka kũrĩ Prita? Ũkĩmũrora no uge ndarĩ na mahĩtia. Mũndũ ũtamũĩ angĩmuona, angĩciria nĩ mwega, angĩciria nĩwe mũndũ ũrĩa ũtarĩ mahĩtia, ta mũrũ wa maitũ. Ndĩreka ũũ nĩ ũndũ wake. Ndĩramũrũmĩrĩra na ngari, ndĩmumĩte thutha. Wona ndamũtiga e wika ũtukũ, Rishab no anegenie mũno. Angĩtinda akĩnegenia, nĩ kũmũtiga bara e wika ũtukũ. Mũrore ũrĩa madamu ũcio egwĩtua. Niĩ ngwendaga kũmũinũkia aumĩra njĩra atakinyĩte, na nĩekũmenyaga kwao ti hakuhĩ harĩa njĩrire ndĩmũigĩre. Ndikwenda kũmenya ũrĩa Rishab ekuga. Ndiramũkua rĩngĩ. Amakagio nĩ ũgitĩri wa atumia. Nĩngũkĩmũrũmĩrĩra. We, Ingĩra ngari na ihenya kana thiĩ. Atĩ ngwĩciragia nĩ taxi, nĩkĩo ndakũrũgamia. Ti lift ndĩrenda. Ti atĩ ndĩna bata wa gũgũkua. We nĩwe woya guoko warũgamia. Nĩkĩ? Nĩkĩ ũrenda kũrĩ niĩ? Kũrĩ we? Gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda. Nĩkĩ ũratinda ũnũmĩrĩire? Atĩ kĩ? Niĩ ndirakũrũmĩrĩra. Nĩkĩ kĩũru? Kwaria ma ngari yakwa ĩna thĩna, nĩkĩo ĩrathiũrũrũka. Atĩ ngari ĩna thĩna. Thikũ icio na mũndũ ndangĩthiĩ barabara na thayũ. Atĩ nĩkĩ? We ũĩ? Ndereba, no tũthiĩ rĩu. Thengiũ Ngai. Rĩu ndikũmũrũmĩrĩra rĩngĩ. Na Rishab ndekũnegenia. Tondũ ndinamũtiga barabara ĩ wika. Atĩ wamũtiga bara nĩkĩ? Ĩ angĩona ũndũ mũũru na ũrimũ ũngĩ hau. Reke nyinũke, nĩ hega. Nĩ ndona cabi cia ndiro ĩyo. Ndingĩeterera rĩngĩ. Ona gũthiĩ atĩa kana atĩa. Macio maratathi no nginya njoe. Nĩ kaba Karina atangĩnjĩtire. Tondũ ndagĩka ĩno ingĩrĩ na maratathi macio. Okĩre ihinda rĩũru mũno. No maũndũ marĩa ndĩrenda no mũhaka mahingie ũmũthĩ. No mũhaka njie maratathi macio. Cũcũ rehe guoko, ũka. Iru rĩaku rĩu no rĩratura. Na nĩ mama Hira nĩ mũirĩtu mwega. Ena mĩtugo mĩega no atuĩke mũtumia. Na arĩragĩra andũ othe gũkũ. Gũtirĩ mũndũ ateciragia. Ũyũ nĩwe njagũrĩte. Nduĩte itua rĩega. Ũka. Thengiũ. Nĩkĩ kĩũru na Mahira? Ti wa gũkũ. Na aretua tarĩ ũmwe wa bamĩrĩ ĩno. Nĩkĩ arerũmbũiya ũguo? Abangĩte atĩa? Mahira, reke ũmũthĩ nĩekwaria na Karani. Nĩekũmwĩra agĩrĩire gũtigana na Prita. Athiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ariganĩrwo nĩ kĩhiko kĩu. Nĩguo. Ici irio ironeka ciĩ thaka. Nĩ hega. Oi Ngai. Ũyũ ekwambĩrĩria gwĩtua ta ũrĩa athuri mekaga. Ihiko-inĩ nyingĩ nĩguo gũthiaga na mbere. Atĩ mũthuri arakara, mũtumia akamũhoreria. Etereire niĩ ndĩmũhorerie. Nĩ athiĩ na mbere na kũrota. Ndikwenda ũrimũ ta ũcio. Ona agakũnjarĩria nĩ thĩna wake. Ndirona Karani kaĩ ekũ? Athiĩ gũcenjia, nĩ aroka. Hena ũndũ wa mwanya? Ũroneka wĩ mũkenu. Ngoragwo ndĩ mũkenu. Hau naho nĩ ma. Laki kwĩhoka nĩ ũramenya ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. Mami, karĩ kĩ nĩkĩ wĩ mũmaku? Rishab, maũndũ maingĩ nĩ mathiĩte na mbere. To gũkorwo nĩkĩo Laki arĩ mũmaku. Aca ndigwĩciria mami amakĩtio nĩ ũguo. Ũndũ ũcio wekĩkire tene mũno. Hena ũndũ wa ica ikuhĩ? Hena ũndũ wĩkĩkĩte? Ca, maũndũ nĩ mega. Hatirĩ ũndũ mũũru. Oh, ni aje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. O muthenya Jumatatu nginyagia Jumaa thinashara rucini nginyagia thaa 3 rokane na ithuĩ rũgendo-inĩ rwa mohoro kũmuramura magathĩti Kamau akagĩthe na Njoroge mwathoma maũndũ rĩ ithuĩ na Ibeyo tũtigũraga ngathĩti na ndereti cia ũteti ũthii wa na mbere na wathani Ndiraga andũ niĩ ndigwĩka kana ndiĩkaga. Tũtingĩtĩkĩra andũ aitũ makorwo mena mathĩna. University kwĩna drug abuse. Menya ona ihenya marĩa maraire na marĩa marekĩka thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ ũgĩterebwo nĩ Kamau wa Kang'ethe na Njoroge wa Gĩthĩnji na andĩki a mohoro guothe matũũra-inĩ. Inoro rũcinĩ thinashara nginya thaa 3 rũcinĩ. Ate mũndũ ta niĩ no nyume na kũu gĩcagi na nduĩke mũndũ bũrũri ũyũ. Nĩ tũmũrĩke marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Ndereti cia ũtongoria. President ararira as a president but not as a politician. Amwe nĩ mambĩrĩirie campaign o twathurwo ũguo. Ũteti. Atongoria atumia mekuo koguo tũgĩthiĩ haha mbere tũthiĩ na ariũ na aarĩ. Watho wa bũrũri. Kũrĩa gũtarĩ kĩoneki kĩonagwo andũ nĩ gũtua matuaga kĩ mĩkwa. Food prices citingĩrũĩrwo Twitter kana Facebook. Reke andũ arĩa mũthurĩte marute wĩra ũrĩa mabatiĩ kũruta. Mĩciĩ itũ. Mũndũ wothe anakunywo ona nĩ nĩ ngunyaga wakwa. Kaba ũrwo nĩ toro rũcinĩ no make sure mwana waku nĩ wamũkĩria bara. Ũgima wa mwĩrĩ. This day and age kwĩ mũtumia ũraheirwo mwana mũciĩ. Ũndũire witũ. Ũndũire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire na ũndũire ndauga ndũcenjagia. Nĩ ithuĩ kĩmũrĩ kĩa rũrĩrĩ. Nyitanĩra na Michael Njenga na Nderitu Waihũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. She was crying when I met her. She cries harder today. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rwa Survivor rũtuĩke rũgambi kana skiza thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya star 811 star 415 hash na ũririkane gũkũ nĩ Inooro mũciĩ wa aini othe. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda 300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Stephen from Nyeri County. I participated in Shabiki Mũgĩkũyũ nĩerĩtwo we kũrĩa ũgathiĩ wĩhutĩrĩrie kũu nĩngakũrathimĩra. Kaingĩ tũkĩruga thamaki twendaga kũhũthĩra gĩtũngũrũ kĩa white. Gĩtũngũrũ kĩa white gĩkoragwo gĩ strong na flavor yayo nĩ njega gũkĩra kĩa red. Kids, take your freedom, take your memories, I don't need them. Take your space and all your reasons. Korokoro-inĩ mũtũrĩre ũrũgamagio gũtarĩ mwĩhoko wa rũciũ. Kũnyitwo ndanyitirwo ndĩna mĩaka 22 no kĩoho nĩ maica. Niĩ ndĩna mĩaka 84 na gwitũ tũkuaga tũrĩ andũ 90 kaingĩ tigairia. Thikũ ya kũrekererio nayo ĩgatuĩka ya gĩkeno. Ndaingĩrire gũkũ ndĩna kilo almost 80 kilos, ndaima ndĩna kilo 50. I'm a free person, sina mtu wa kunifuata. Hiyo freedom ambayo umeweza kupewa tafadhali uitumie. No kĩmako kĩnene nĩ gũkora maũndũ nĩ macenjirie. Aciari akwa othe nĩ makuire. Othe nĩ tũburi ndĩrakorire gũkũ. Nĩ ng'ano kuma korokoro-inĩ. Ũikarĩte wĩ mũthimĩre we no rĩra rĩa Ngai. Nĩ mĩtũrĩre ya arĩa marekereirio kuma macegera-inĩ. Nakaa kaa nimechanganyikiwa but naendelea kuadopt life. Thirikari tiga gũthakwo nayo tũikaikagie thirikari kĩa. Njera-inĩ citũ o mũthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3. is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are themes. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩa wendo. Ni mũndũ ũngĩkũhikia thaa ici no ndĩmũroge. Ndagĩte gũkuona tene. Ũrathiĩ gwata taguo gwĩka atĩa? Marakara ma gũthiganwo. Angĩkĩhe wĩra angĩruta. Ũreciria niĩ nyonete maigana? Maheni na kwaga ũigĩrĩrĩku. Nĩtũgũtuĩka ici. Ũhingũre akaunti na bengi negi. Niĩ ndathũkũmĩirwo ndĩ ndĩramami bro. Ndũkahĩtũkwo nĩ icanjama ici cia Central Cinema. Ndakũmenya ngũtware kũ? Ngũtware thoko. Nĩtwaragio kĩmera. Ngai nĩathũire kĩrimũ. Rĩu ndũgũgwĩta kĩrimũ. Nĩ ndũ icio kwanja ũrĩa hakiri ĩthĩ. Hii ni swag. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 5 cia ũtukũ ũcanjamũke. Enyewe jana tupenda sana mzingi. Imagine kupeana mnia jusu wako mjamu, ateswe na anyurie juu ya mbogi. Man, ka hiyo si love ni nini? Unajua ile si akamina za toka mtu akinishoni dedi juu ya watu. Jaribu kunishow hivyo uone. Ni viding to bridging. Enyewe ja, we ni mso. Unatupenda like nobody's business. Shikilia uzito. Dial star 811 star 340 hash to get Love Ya Ja. Rĩu nĩ waigua wega hanini? Ĩĩ, ndĩ mwega rĩu. Nĩ ndoka na ndawa. Hatirĩ na thĩna nĩ ngũmũhaka. Ĩni, niĩ nĩ ndĩramenya no wĩke maũndũ mothe. No ningĩ thaa ici we ndũgathumbũre tondũ ndĩ busy. Nĩ kũmũthondeka. Ai! We wĩ sawa? We, tareke hanini. Nĩ ũramenya Mahira ena kũ? Mahira? Nĩ sorry mũno. Kara nĩ Ruthura. E rumu ya gũcenjia, thiĩ mwena wa left. Thengiũ. Karibu. Hĩndĩ ya Diwali Prita nĩokire gwitũ. Na nĩ tondũ wa Mahira. Na rĩu Mahira o ũcio. Nĩ njũĩ nĩwe ũgũtũma Prita aume nyũmba ya Ruthura. Mahira ikare. Prita ume. Ndanerutanĩria gũtigĩrĩra Prita nĩ ingatwo gwitũ. Na niĩ nĩ ndamakire mũno rĩrĩa ndaiguire Karani nĩ amũhikia. No nĩ wega kwĩ Ngai tondũ Karani ndarĩ arehe Prita mũciĩ. Ona matiganire nginya matanyitithanĩtio. Na rĩu nĩ maragerera maũndũ maingĩ ona matiraiguana. Maũndũ marĩa maragerera ndirona ta he hĩndĩ magakinya mũico. Andũ magĩetha kĩhonia kĩa mathĩna magĩrĩirwo nĩ gũcemania. No thengio kwĩ Mahira ndangĩreka macemanie. Wĩna guoko kwega. Rĩu ndĩraigua wega. Thengio. We nĩ njũĩ ũreciria atĩ nĩ waigua wega. No ningĩ ũmenye nĩ ũkuoya kahinda kũhona. Araria ma. Hĩndĩ ĩmwe twĩciragia andũ angĩ nĩ ega. No ũira wa ma tiguo makoragwo mahana. Rekei ndĩmũtige. Tareke box ĩno. सच्चियां मोहब्बतां निभावांगा रांझिया मैं तेरा Oi Ngai, kinya nĩ amũnyitĩte moko. Rĩu ũyũ e hakuhĩ kũmũrehe mũciĩ. सच्चियां मोहब्बतां निभावांगी हीरे मैं तेरे कहलावांगी एक बारी दिल लग जाने दे दिल दा करार बन जावांगी इल्तिजा Ũranjũria tondũ wa kĩ? एक पहल इश्क की Ndakwĩra woe ndawa no ndũkambĩrĩrie kũndara ũrĩa njagĩrĩire nĩ gwĩka. मैनू जी लैण दे दो लफ्ज मोहब्बत कह लैण दे दिल जानिए मैनू जी लैण दे दो लफ्ज मोहब्बत कह लैण दे We tigana na Prita no thiĩ na mbere na mũtũrĩre. Niĩ ndiratigana na Purita na ihenya o ũguo. Ndigũthiĩ na mbere na mũtũrĩre na ndikũmũreka. Rĩu kũngĩthiĩ atĩa ũguo? Niĩ ona itaragĩtĩkia karĩ kĩ Karani nĩ akoragwo amenete Prita na ona Prita akĩmenete Karani nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ makoragwo mamenaine ũguo rĩ, nĩkĩ makiuma hamwe rumu-inĩ ĩmwe? Nĩkĩ megwĩkaga atĩa? Ai, aca rĩu ti kwega. Nake Mahira egũkĩte gũkũ nĩguo akenie Karani na nĩguo mahote gũkorwo makuhanĩrĩirie. Rĩu kaĩ arĩ nakũ? Kai gwĩka atĩa? No ningĩ niĩ ndĩrenda kũmenya kana nĩ gũcenjia nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ta tuĩria. Baby, na githĩ ningĩ hwaĩ ndũrokĩte? Ndagĩka ĩmwe. We renga, nĩ ngũkũhũrĩra thutha-inĩ. Rũhuho. Rĩu we baby, ũhana rũhuho. Ona ndũmenyekaga kũrĩa ũkuma. Ndakwĩra ndũkahũthĩre mĩario ĩyo kwaria na niĩ. Atĩ kĩ? Mĩario ĩno ndĩrona ĩ mĩega na thondekete nĩ tondũ waku tu, nĩ original. Ndakwĩra ũtumie. Ndirenda kũmenya kana nĩ original. Niĩ ndĩrona nĩ ũrimũ. Baby, karĩ kĩ? Warakario nĩ kĩ? Ira ũrarĩ mwega. Kaĩ hwaĩ kũrathire atĩa? Ta njĩra, nĩkĩ kĩrakũrakaria? Ngũthiĩte kwĩ wakiri gũtwara maratathi ma indo na mathomire na njĩra njega na njĩra atĩ no nginya tũngĩoya kahinda kamũirie kũhota kũgarũra indo cikorwo na rĩtwa rĩakwa. Atĩ kĩ? No nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ process ĩyo ti hũthũ ũrĩa ithuĩ tũreciragia. Mũbango witũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ gũtigĩrĩra Rishabu nĩ arĩyo, nĩ ekĩre signature maratathi mothe ma indo. Nĩguo. No gũtingĩthiĩ ũguo tondũ indo ciothe cia Ruthura nĩ cihokeirwo mũndũ. Indo ciothe kuma nyũmba nginya ngari nginya shares ciao ciothe. Kuoya signature cia Rishabu gũtigũteithia. Ũmenye process yothe nĩ kuoya ihinda. Thikĩrĩria, niĩ ndĩrenda ũhorere. Ndĩrenda kuona wĩ mũrakaru. Ĩka ũndũ ũmwe, huhia na thĩiniĩ, huhia na nja. Nĩ ũkũigua wega. Atĩ huhie thĩiniĩ na nja? Ha? Niĩ ndĩraigua ta ngũrũka nawe ũnjĩrage atĩ horere. We rĩu nĩwe ũgũteithĩka. Nĩ waigua? Ndwagĩrĩirwo nĩ kũrakara nĩ tondũ wa ũgima waku wa mwĩrĩ. Wow, nĩ ndona. We rĩu ũreciria ũhoro waku tu. We rĩu ndũreciria atĩ tũngĩhĩtia hanini tũnyitwo. Nĩ ningĩkorwo ndĩ thĩna-inĩ mũnene. Ruthura no kũnjĩkũĩra. No ca Prithvi Malhotra areciria ũhoro wake. Nĩkĩ? Baby we ndũranyita ona hanini. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩrageria gũkwĩra, wathiĩ na mbere na marakara maya maku matarathira rĩ, nĩ ũĩ gũgũthiĩ atĩa? Ona niĩ no kũrakara na rĩu ngũka igũrũ tawe, na kuma hau marakara marĩa mothe ndĩnamo ndĩmarekererie. No ningĩ ndingĩenda gũkinya hau. Nĩkĩo ndĩrakwĩra wegeria kũhorera na ũgerie kũrelax. Ũndũ ũcio rĩu nĩguo mwega nawe. Haya Baby, ndĩ haha no nginya thondeke maũndũ. Ũmenye nĩ tũkuoya kahinda maratathi mangĩgacainwo. Hatirĩ thĩna bibi. Woya kahinda gaku. Ithuĩ tũtirĩ na ihenya. Ona gũtakĩrĩ kandarathi tũcainĩte nao. Atĩ indo cia bamĩrĩ ya Ruthra tũbatiĩ gũciona thikũ 10. Ũrauma kũu thutha wa thikũ 3 bibi. Tiguo kũrĩ. Twĩna mahinda ma kũigana. Na ũmenye bibi, kahinda karĩa twĩ nako no nginya tũkahũthĩre na njĩra njega. Eterera wone ica ikuhĩ indo iria ciothe menacio no nginya twĩgwatire. Ndĩrehoka maũndũ megũthiĩ ũrĩa tũbangĩte, ũrĩa ndĩrona maũndũ nĩ ta megũkinya handũ na matũreme. Nĩkĩ kĩratũma wĩcirie ũguo bibi? Ndĩronire Karani na Prita me hamwe kũrĩa athakagĩra cricket. Bibi nĩkĩ ũrageria kuga? Ũramonire me hamwe rumu ya gũcenjia kĩrabu-inĩ gĩa cricket? Mũirĩtu ũcio wa kĩrathi gĩa thĩ Prita marĩ ona Karani hĩndĩ ciothe atindaga hakuhĩ nake. Na niĩ ndirakũhitha, wona Prita athiĩ na mbere gũkuhĩrĩria Karani, mathĩna marĩa mararĩ gatagatĩ kao ũmenye thutha wa ihinda nĩ megũthira. Na ũmenye gwathiĩ ũguo Prita egũtuĩka mũirĩtu wa kwa Ruthura. Ndekuoya kahinda kanene atatuĩkĩte nĩ ekũingĩra nyũmba ĩyo. Na ũmenye gwathiĩ ũguo mũbango witũ wa gũkorwo tũkĩgwatĩra indo ciothe cia Ruthura no gũthira ũgũthira. Bibi niĩ ndiramenya tũgwĩka atĩa, no ningĩ ũmenye no nginya twĩke kaũndũ na ihenya. No nginya tũmenye ũrĩa megũtigana, twethe kĩũndũ gĩgũtũma maraihanĩrĩrie, na maũndũ macio no nginya twĩke na ihenya. Ndĩna kĩhonia bibi. No tũtigĩrĩre atĩ marĩ erĩ gũtirĩ hĩndĩ marĩkoragwo makĩonana. Tũtingĩremwo. Atĩ ũguo? Magĩe na ngahĩha gatagatĩ kao. Bibi arata hĩndĩ ĩrĩa magĩa na ngahĩha, ona mangĩkorwo maiguanĩte nĩ matiganaga. Ngahĩha nĩ ĩtũmaga ũrata wa andũ ũthire. Ta igua bibi, nĩ tũtũmĩte mambe mathigithane. Na harĩ ũndũ ũmwe tũramenya wega, atĩ kĩndũ kĩrĩa twamarehereirie gĩtũmĩte matigakorwo me hamwe. Na rĩu tũgũthiĩ na mbere nginya tũtigĩrĩre nĩ mathigithana biũ. Kwaria ma, ithuĩ rĩu no nginya twĩrutanĩrie tũtigĩrĩre nĩ magĩa kĩũndũ kĩngĩ. Na weterere wone ũrĩa gũgũthiĩ. Prithivi nĩ ũramenya ndiranyita nĩkĩ ũrauga? Bibi ndirakwĩra no mũhaka tũthiĩ na tũtigĩrĩre atĩ nĩ tuonana na Mr. Dubi. Mr. Dubi ũcio nake nũ? Wakiri. Nĩ wakiri wĩ gatũ mũno. Nĩ ndakena nĩ gũkũmenya Charlene. Macira marĩa ndanacira niĩ nĩ hotaga. Cira waku nĩ ũrĩkũ? Ndĩrauga mũracira nao? Ndirenda cira, no ningĩ maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ maritũ mũno. Mũng'etherie na hinya, gũtirĩ ũrenda kũgũagũa. Ũkauga Mr. Dubi, na githĩ ndũciragĩra andũ? Ũkamarũgamĩrĩra nao magakorwo magĩkũrĩha mbeca njega. Ona ndũrabatara gwĩka maũndũ maingĩ. Kaũndũ karĩa ũrabatara kũnjĩkĩra nĩ kanini. We no kũneanĩra notithi. No wega, no ũratũma kũrĩ ũ? Bamĩrĩ ya Ruthura. Nĩ ndakũnyita. Neanĩte notithi handũ-inĩ haku. Aca, ti handũ-inĩ hakwa, nĩ handũ-inĩ ha Prita Arora. Arathitanga Karani Ruthura. Mrs. Ruthura, nĩkĩ kĩratũma njigue ũndũ ũrĩa ũrenda nĩ mũgarũ wa watho? Mr. Dubi, nĩkĩ kĩratũma ngoro yakwa ĩnjĩre atĩ we no wĩke ũndũ ta ũcio? Waria ũhoro wa ma. Ndikũrũmĩrĩra hakiri, ngũrũmĩrĩra ngoro. Njĩkaga ũndũ ũrĩa ũrangenia. Rĩu njĩra nĩ atĩa? Hau nĩ hega. We ndũkamake, na ũhorere, tondũ wĩra nĩ mũrutĩku. No ningĩ ta njĩra rĩu hena bata tũneane notice. Karani, kochi nĩ aragwetha. Thikĩrĩria Karani, kochi arĩ na message yaku ingĩakwĩrĩra thĩinĩ nĩguo ndigagũconorithie. Njĩra. Auga andũ a bamĩrĩ matiĩtĩkĩrĩtio kũingĩra gũkũ, makĩria harĩa tũcenjagĩria. Oo, ngwĩciria nĩ amenyire atĩ Mahira arĩ gũkũ. Nĩ thengiũ, kenyone wa No gwĩka. wega. Prita, niĩ hena ũndũ ingĩenda gũkũũria, please. Njũria. Ah, we no ũrenda gũkorwo na karani? Ũranjũria tondũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa bata mũno ũmenye tũtanambĩrĩria. Ndikoragwo nyendete karani ona hanini. No akorwo na cambĩki mirioni, no ningĩ niĩ ndirĩ ũmwe wao. Ona ingĩgeria atĩa ndingĩmũmĩrĩria tondũ ndarĩ ũmũndũ, akoragwo na ngoro ta ya Firaũni. Ũrata wendaga wendo, no ningĩ karani ndoĩ maũndũ macio nĩ kuuga atĩa. No njuge ti mũndũrũme kũna, ona to mũndũrũme ndakoragwo arĩ mũndũ mwega. Endete gũturithia andũ na njĩra nene na akenaga hĩndĩ ĩyo. We nĩ warĩkia? Prita, ningĩ no mbĩtie kuonana kĩrimũ kĩu gĩa cricket? Nĩ mahĩtia. Prita, ũndũ ũrĩa ũreka ũmenye ti mwega. No ndũkamake, ndĩ haha na ndĩ waku, ngũtigĩra ndarũnga maũndũ. Niĩ no nginya njoe ikinya, na ndirakwĩitha ikinya rĩrĩa nguoya, no nginya rĩthondeke maũndũ. Na rĩu mũico-inĩ nĩ ndĩrahota mũthako ũyũ, nĩ tondũ rĩu nĩ ihinda rĩakwa. Etera wone Prita, niĩ rĩu ngũtigĩre ndarehe mamu wanyu hakuhĩ naniĩ, ona bamĩrĩ yanyu yothe ngũmĩrehe hakuhĩ naniĩ, na no nginya nyambĩrĩrie gwĩtwo mwega harĩo, na ndigĩrĩre nĩ manyamũkĩra bamĩrĩ-inĩ. Kuma hau mekwambia kũndindĩka, manjĩre niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkũhikia, na we wĩ mũirĩtu mwega wĩ mĩtugo, nĩ njũĩ rĩu no nginya ũhikire. Na rĩu nakĩo kĩrimũ kĩu gĩa cricket ũrĩa ndĩgĩbangĩire gĩtingĩruta mũtego-inĩ. Mũbango wakwa ndĩna matĩ, no nginya ũtigĩrĩre mũrĩ inyuerĩ nĩ mwambie kũmenana, na kuma hau mũtigacokanwo rĩngĩ. Thengio kwĩ Ngai, mũcemanio nĩ wagĩra. Nguona njagĩrĩirwo nĩ kwĩra baby. Baby, niĩ nĩ njeteire thimũ yaku. Ndĩrenda kũmenya mũcemanio waku na Mr. Dube ũkũhanaga atĩa. Ta njĩra kana nĩetĩkĩrie kũruta wĩra witũ. Ĩĩ, nĩetĩkĩrire, ona ningĩ nĩanyitire maũndũ mothe. Wona notithi yarĩkia kũneanwo kwa Ruthura, andũ othe megũkorwo marĩ amaku. Hakiri hega baby. Baby, nĩ ũramenya niĩ nĩ ndĩtĩte nawe, nĩ ngwĩtĩkĩtie, na niĩ no ngũmenyaga atĩ we nĩ ũkũhota. Waneka maũndũ manene gũkĩra macio, na koguo gaka nĩ kaũndũ kanini. Nĩ ngũmenyaga atĩ wĩra ũcio no nginya ũrute. Baby, nĩ ũrutĩte wĩra mwena waku, na nĩ ihinda rĩakwa, na niĩ nĩ ngũruta wĩra wakwa. Ngwambĩrĩria o kahora kũhanda tũbegũ tũnini, na Prita mena karani mambĩrĩrie gwĩkwo nĩ. Eterera wone. Ĩĩ, kaĩ wĩna kamũbango? Kaĩ ũtangĩnjĩra nĩ mũbango ũrĩkũ? Gĩa na wetereri baby, ihinda rĩakinya ngũkwĩra maũndũ mothe. Harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda ũmenye, kĩũndũ kĩrĩa ngwĩka ngũtigĩrĩra atĩ niĩ nawe nĩ twateithĩka, tũgĩe jackpot. Nĩ wanyita? Jackpot. Nĩ njũĩ baby, na nĩ ngwendete. Ona niĩ nĩ ngwendete. No nginya ndigĩrĩre atĩ karani na mahira nĩ manjia gũkuhanĩrĩria, na nĩ ndakwĩrĩra niĩ ngũtigĩrĩra marĩ erĩ nĩ moyana, tondũ ingĩaga gwĩka ũguo karani na Prita nĩ megũkuhanĩrĩria, na ndingĩtĩkĩra gũthiĩ ũguo. Ona niĩ ndingĩgeria, ona rĩ kana rĩ. Ndĩrenda kũũria, nĩ warĩkia kũmũthondeka? Ũraigua atĩa? Wĩ sawa? Ĩĩ, ndĩ sawa. Ndũbatiĩ gũkorwo gũkũ tondũ ti wega. Bamĩrĩ ndĩagĩrĩirwo. Koguo nĩ sorry. Nĩ sawa, nĩ sorry ndingĩũkire. Ouch. Haiya. We ndũrĩ sawa, ũka reke ngumagarie, toka. Niĩ ndĩ mũndũ mwega mũno na ndĩ mũndũrũme. Ndingĩenda kuona mũndũ akĩgerera thĩna-inĩ. Ndingĩenda gũkuona na ruo. Tũthiĩ. Tareke. Hingũra mũrango. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Oh yes, ithuĩ Top Care nĩ tũrakwĩra asanti sana nĩ gũtwarana na ithuĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya ũigithia, na rĩu no tũrakũririkania atĩ twĩna mũgũnda Juja, na nĩguo Juja Paradise Phase 31 ũrĩa tũrendia 695,000, na kuo Joska twĩna Shujaa Gardens ũrĩa tũrendia 595,000 only, na mĩgũnda ĩno yerĩ warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Naguo mũgũnda wa Matu tũrendia 195,000. Mĩgũnda ĩno yothe nĩ mĩirige wega, ĩna gate, maĩ na thitima. Ofici citũ ciĩ Ruai Town kana Ruiru, tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Heritage Mabati Mills rĩu nĩ tũkũreheire cash and carry offers harĩ mabati na thogora mũbacĩrĩre ma gĩkĩro kĩa igũrũ, matathũkagio nĩ ũgarũrũku wa rĩera na mahetũkĩtio nĩ KEBS. Maronekana marangi matiganĩte na ngĩnji itiganĩte. Ofa ĩno ya cash and carry ĩhana ta ũũ: galvanized mabati nĩ ciringi 330, gauge 28 nĩ 730, gauge 30 nĩ 630, box profile nĩ 520, stone coated classic and shingles nĩ 680, na light gauge steel trusses nĩ 260 harĩ o kiro. Tũhũrĩre thimũ 0746 667456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Nimetembea sijamuona msichana kama Oko. Ninakupenda sana. Kerumene kiugo kere na kiugo gatatũ. Othaitha ciana itigacoke gũcina mathukuru. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo nayo, na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe, tugekira maramu, tugekira marking fence, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Hello, ndĩramũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũtũkorwo twendete ya bũrũri wa ciana. Tũcerete gũkũ mũciĩ mũnene wa Stedmark Garden gũkũ Karen, gũkũ Animal Zone. Nyitanĩra nani nginya mũthia wa tabarĩra ngũterebe o wega twĩ gũkũ Animal Park. Njĩtagwo Victoria Naina kana ũnjĩte Dr. Shake Shake. Arĩa maratũhingũrĩra tabarĩra ĩtũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciana cia Crossroad Academy ciĩna shairi soma sana. Natazama wanafunzi viongozi wa kesho wanomiliki kurunzi zinazowashwa kwa jasho, pamoja na wakufunzi mabingwa wa hamasisho. Soma sana mwanangu, masomo ni ya maana. Kisome Kiingereza, hii ni lugha ya dunia, uweze kukicharaza, wazazi kujivunia. Ukiwa kwenye baraza, wengi wataajabia. Soma sana mwanangu, masomo ni ya maana. Kimiliki Kiswahili, lugha bora duniani, usikifanye dalili, kikufae maishani. Zisome zote ngeli, uzishike kichwani. Soma sana mwanangu, masomo ni ya maana. Ikumbatie sayansi, uvumbue ulimwengu. Muda sasa wenda kasi, usiachwe nyuma mwanangu. Usikuwe useless, jikaze uvune fungu. Soma sana mwanangu, masomo ni ya maana. Swadakta. Rĩu twĩ haha twĩna mũrũthi twetereire kuona tũgereki twa ng'ano cia Bibilia. Mũrĩega ciana, ihinda nĩ rĩakinya rĩrĩa mũgũkoretwo mwetereire rĩa kũigua rũgano kuma kũrĩ kiugo kĩa Ngai. Rũgano rwa ũmũthĩ tũrareherwo kuma kũrĩ ibuku rĩa Atĩrĩrĩri Bũrũri, na ibuku rĩrĩ rĩkoragwo kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa gĩkũrũ. Ũmũthĩ tũkũigua ũrĩa andũ a Isiraeli marakaririe Ngai. Ngai akĩreke manyarirwo nĩ mũthamaki wa Moabi. No andũ a Isiraeli marĩrĩra Ngai, Ngai akĩmaigua na agĩtũma Ehudu amatongorie. Ehudu kũraga mũthamaki Egiloni. Atĩrĩrĩri Bũrũri 3 mũhari wa 12 nginya wa 30. Ngai nĩaumĩrĩire Mutha agatongorie ciana cia Isiraeli na akĩmwĩra atĩrĩ, Niĩ nĩ niĩ Ngai wa thoguo, Ngai wa Ibrahimu na Ngai wa Isaka, ona Ngai wa Jakubu. Nĩnyonete mĩnyamaro ya andũ akwa kũu bũrũri wa Misiri. Na Mutha ũyũ nĩatongoririe ciana icio cia Isiraeli. Na thutha wa gĩkuũ kĩa Mutha, mũndũ agwĩtwo Joshua nĩwe watigarire agĩtongoria ciana icio cia Isiraeli. Joshua ũyũ nĩatũmire athigani erĩ itũũra-inĩ rĩa Jeriko, na kũu itũũra-inĩ rĩu makĩhithwo nĩ mũirĩtu wetagwo Rahab. Na Rahab ũyũ akĩaria na athigani acio akĩmeera atĩrĩ, Nĩnjũĩ atĩ Jehova nĩamũhete bũrũri ũyũ, na atĩ nĩtũnyitĩtwo nĩ guoya mũnene nĩ ũndũ wanyu, o nginya ithuothe andũ arĩa tũtũũraga bũrũri ũyũ tũkaiyũrwo nĩ maĩ nda nĩ ũndũ wanyu. Matukũ-inĩ ma Joshua, andũ othe a Isiraeli nĩmatungatagĩra Jehova. Joshua ũyũ aakuire arĩ na mĩaka 110, na nĩathikirwo kũndũ gwetagwo Timinathu Heresi. Thutha wa rũciaro rũu ruothe gũkua, gũkĩgĩa na rũciaro rũngĩ rũtoĩ Jehova kana rũkamenya maũndũ marĩa ekĩire Aisiraeli, makĩambĩrĩria gũtungatĩra ngai cia Baali. Ihinda-inĩ rĩu nĩ kwarĩ na mũthamaki wa Amoabi etagwo Egiloni, na Ngai nĩaheire mũnene ũyũ hinya wa gũtooria andũ a Isiraeli na akĩmatunya itũũra rĩrĩ rĩa Jeriko. O rĩngĩ andũ a Isiraeli makĩrĩrĩra Jehova, nake akĩmahe mũndũ wa kũmahonokia wetagwo Ehudu. Andũ a Isiraeli magĩthiĩ makĩaria na Ehudu ũyũ, nĩgetha mamũtũme kũrĩ mũthamaki ũcio wa Amoabi. Ehudu ũyũ nĩarĩ na rũhiũ rwa njora ta rwa buti 1.5 kũraiha. Ehudu akiumagara gũthiĩ kũrĩ Egiloni mũthamaki ũcio wa Amoabi nĩgetha amũtwarĩre igoti. Ehudu nĩakinyire kũrĩ mũthamaki ũcio na akĩmũnengera igoti. Thutha wa Ehudu kũmũnengera igoti, akiumagaria andũ arĩa maarĩkuĩte na magĩthiĩ. No Ehudu agĩkinya hakuhĩ na Giligali, akĩhũndũka agĩcoka kũrĩ mũthamaki ũcio. Akinya kũrĩ mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, "Mũthamaki, ndĩna ndũmĩrĩri yaku ya hitho." Nake mũthamaki ũyũ akĩra andũ othe makire na makĩehera hau. Matigara marĩ o aiki. Ehudu akĩra mũthamaki ũcio atĩrĩ, "Mũthamaki, ndĩna ndũmĩrĩri yaku kuuma kũrĩ Ngai." Mũthamaki nĩarũgamire nĩgetha aigue ndũmĩrĩri ĩyo Ehudu ũyũ endaga kũmwĩra. O rĩmwe Ehudu agĩtheca mũthamaki ũcio na rũhiũ rwake rwa njora. Amũthecire na hinya, rũhiũ rũkiumanĩra na thutha. Ehudu akiuma na akĩhinga mũrango ũcio wa nyũmba ĩyo. Ehudu akiuma nja na agĩthiĩ. Ndungata cia mũthamaki igĩũka igĩkora mũrango ũrĩ mũhinge, ikiuga atĩrĩ, "No nginya akorwo nĩ gwĩteithia areteithia kanyũmba-inĩ ka thĩiniĩ." Ndungata icio igĩthiĩ na mbere na gweterera nja ya mũrango. No rĩrĩa mũthamaki agire kũhingũra mũrango, ndungata icio ikĩhingũra mũrango na igĩtonya kũu thĩiniĩ. Na hau ikĩona mũthamaki wao agwĩte thĩ arĩ mũkuũ. Hĩndĩ ĩyo Ehudu nĩorĩte na arĩ o kũu njĩra-inĩ agĩthiĩ. Akĩũrĩra itũũra rĩetagwo Seira, na kũu akĩra andũ atĩrĩ, "Nũmĩrĩrai, nĩgũkorwo Jehova nĩaneanĩte Moabi thũ cianyu moko-inĩ manyu." Andũ a Isiraeli nĩmarũmĩrĩire Ehudu ũyũ na nĩguo mahotire kũhoota andũ a Moabi mbaara-inĩ, na andũ a Moabi magĩtuĩka ndungata cia andũ a Isiraeli. Ũmũthĩ twathoma ũhoro wa wendo na wega wa Ngai. Rũgano-inĩ tũrona andũ a Isiraeli makĩhĩtĩria Ngai, magacoka makamũrĩrĩra amateithie, na Ngai akamohera na akamateithia. Kiugo kĩratwĩra atĩ Ngai akoragwo arĩ mwega na akoragwo aiyũirwo nĩ wendo harĩ ithuĩ. Twacokia ngoro citũ harĩ we na tũmũrĩrĩre, nĩatũiguaga na agatuohera. Reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nĩ tabarĩra ya njorua cia ũrĩmi. Nĩtũrĩithĩtie improved kienyeji. Twambĩrĩirie na ng'ombe 2. Iria nĩ mahiũ makũraga naturally. Nĩ irio organic. Ũhũthĩri wa ũũgĩ mũkinyanĩru ũthingata-inĩ wa mĩmera na mahiũ. Mũndũ aroraga kĩndũ kĩrĩa kĩramũteithia na kĩrĩa kĩramũtigĩria. Nĩ wega kũgũra ng'ombe ĩrĩ na ihu. Mataro kuma kũrĩ ataaramu na arĩmi gũtigĩrĩra maumĩrĩra marĩ na umithio. Nĩ twendaga gĩtũngũrũ gĩoka kwĩyũmba ũkehereria maĩ. Ndũkarĩme amba wethe thoko handũ ha wĩkĩre input cost yaku yothe. Ndũngĩiga nyamũ ya gĩthaka ũtarĩ mwĩtĩkĩrie. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mũgambo wa mũrĩmi o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩwe waninire gĩkeno gĩa bamĩrĩ itũ, matũraga na maithori na nĩ ũndũ waku. Ekĩrĩte mũgathĩ wa ũhiki na akehaka bamirioni na nĩ ũndũ wa Karan. Niĩ rĩu ndĩrenda acirute ciothe. Ahikire nĩguo njonorithie, endaga njonorithie kũrĩ andũ. Mamu wanyu nĩ aragwĩciria mũno. We ndangĩenda ũndũ mbere ya Ruth ũrĩa ũngĩgũthũkĩria mũtũrĩre. Karani akoragwo na ngoro njega mũno. Ũyũ egũtua Karani nĩ kũmwenda amwendete. Ũgũikara nyũmba ya Ruth nginya rĩ? Hĩndĩ ĩrĩa nganengerwo maratathi ma ũtonga wao na mothe macenjio mekĩrĩrwo rĩtwa rĩakwa. Tũtiagĩrĩire kũhikithia Karani. No kinya warie na Karani ahikanie rĩngĩ na nĩ ndarĩkia. Lucy mena Teresia kuma thukuru wa Githagara Primary School mena rwĩmbo. Baba nichukue nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue nifunze, nataka kusoma Kwa shule yako, kwa shule yako sitasahau wema ulionitendea. Mabonde na milima ulizonipandisha, mito na bahari ulizonivukisha, sitasahau mimi. Asante baba, I like your office. Hakuna appointment nahitaji. Asante baba, I like your office. Hakuna appointment nahitaji. Eh, every day, every day, every time, every time, everywhere I go, I just knock, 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 naingia. Every day, every day, every time, every time, everywhere I go, I just knock, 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 naingia. Akiweka signature ili ubarikiwe, hakuna taweza kuvuta. Eh, nobody, eh, nobody, eh, nobody anaweza kuivuta. Eh, nobody, eh, nobody, eh, nobody anaweza kuivuta. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni mwangu, kanifanyia amani. Siko pale pale ningependa kuwa, ela siko pale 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 nilianzia. Siko pale pale ningependa kuwa, ela siko pale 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 nilianzia. Anabadilisha, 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 badilisha, badilisha, sema anabadilisha, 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 badilisha, badilisha. Wĩ mwega mwana. Ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa tũcangacange bũrũri tũcerete gũkũ Nairobi National Park Lang'ata. Marĩtwa makwa nĩ Paul Kimani wa Mbũgua wa Kenya Wildlife Service. Ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa hippopotamus. Hippopotamus na Gĩkũyũ ĩtagwo nguo, na rĩtwa rĩa gĩ-scientific ĩtagwo Hippopotamus amphibious. Hippopotamus amphibious nĩ rĩtwa rĩa Kĩngiriki na rĩkoragwo rĩkĩ mean river horse, yani mbarathi ya maĩ-inĩ. Nguo nĩ ĩmwe ya nyamũ iria twĩtaga na gĩthũngũ mammals, na nĩ ĩmwe ya nyamũ iria nene mũno thĩinĩ wa thĩ thutha wa njogu na munyi. Nguo nĩ ĩkinyagia kiro 3,600. Nguo cikaraga maĩ-inĩ, mũno mũno njũĩ-inĩ kana iria-inĩ. Ĩikaraga maita maingĩ maĩ-inĩ, no ndĩrĩaga maĩ-inĩ. Gĩtũmi kĩa nguo gũikara maĩ-inĩ nĩ kĩĩ? Nĩ tondũ ngothi ya nguo ĩkoragwo ĩ hũthũ na no ĩgĩe ironda ĩngĩcinwo nĩ riũa. Woi. Nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩ thĩinĩ wa maĩ, mũmbĩre wayo nĩ atĩ maitho mayo makoragwo mwena wa igũrũ wa mũtwe, maitho na maniũrũ na matũ ikoragwo mwena wa igũrũ, nĩgetha ona rĩrĩa ĩkirĩte rĩ thĩinĩ wa maĩ, maitho nĩ marona, matũ nĩ maraigua, na no ĩrahota gũkĩhuhia tondũ no mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe ũrĩ thĩinĩ wa maĩ. Ĩ ũngĩhota gũkuona na atĩa nguo? Nguo ĩrĩ magũrũ manini na mwĩrĩ ũhana wa ngũrwe, mũting'oe mũnini, kĩongo kĩnene na kanua kanene mũno. Nguo kwa mũmbĩre wayo ĩkoragwo ĩhuana ta ngũrwe. Ũngĩmĩona maita maingĩ no wĩcirie ũrona ngũrwe, no nĩ ngũrwe nene. Nguo ĩikaraga mĩeri 8 ĩkagĩa mwana. Na maita maingĩ ĩciaraga gacaũ kamwe. Gacaũ kau gaciaragwo thĩinĩ wa maĩ, koguo ĩgĩciara ĩciaragĩra thĩinĩ wa maĩ. Mũtugo wa nguo nĩ atĩ nguo ng'ima ĩ thĩinĩ wa maĩ-inĩ nĩ ĩhotaga kũhinga rĩera Tondũ nĩ mammal ĩhuhagia na iniũrũ na ĩgaikara thĩinĩ wa maĩ kahinda ka ndagĩka 5, na ndagĩka icio 5 hĩndĩ ĩyo ĩ thĩinĩ wa maĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩ-walk. Akorwo nĩ thĩinĩ wa pool kana pond, ĩkoragwo ĩkĩ-walk kũrĩa thĩinĩ ĩgĩtembea na magũrũ ndagĩka ta 5. Gacaũ kau kayo gaciarwo, tondũ gaciaragĩrwo na kũu maĩ-inĩ, thutha wa ndagĩka icio 3 4 no nginya gakaumĩra onako na gakahuhia, na kuma hĩndĩ ĩyo, kumania o hau, nĩ kahotaga gũtubĩra na gakahota kũrũmĩrĩra nyina. Mũtugo wa nguo no nginya ĩgitĩre tũcaũ twayo mũno, tondũ yagaciara no nginya ĩikare ta kiumia kĩgima ona makĩria ĩtarĩ yarehe gacaũ kau harĩa harĩ nguo iria ingĩ, tondũ yambaga gũkorwo harĩa yaciarĩra ĩgakorwo ĩhithĩte na ĩgaikara hau ĩrigĩirie kahinda ka kiumia kĩmwe nginya hakuhĩ 2. Thutha wa kahinda kau nĩguo ĩrehaga gacaũ kau ĩgaka introduce harĩ members arĩa angĩ a bamĩrĩ ĩyo ya nguo. Gĩtũmi gĩa kũgitĩra nĩ atĩ nguo nĩ ipracticaga nyamũ ĩtagwo infanticide na gĩthũngũ. Nguo cia njamba nĩ ciũragaga tũkuo twana, tũcaũ twa nguo tũrĩa twa angĩkorwo nĩ twa njamba. Ngwĩciria cio nĩcio gĩtũmi gĩa kũraga, no maita maingĩ tũtikĩũragagwo tondũ nyina nĩ ĩkoragwo ĩgitĩire mũno, na kamweke ga kũragĩrwo gacaũ gatikoragwo ge kanene. Nguo nĩ irĩ mayũ mũno hĩndĩ ya ũtukũ, nĩ tondũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciumagĩra kũrĩa. Nĩ ĩmwe ya nyamũ iria twĩtaga herbivorous animals. Koguo ĩrĩaga kĩ? Ĩrĩaga nyeki na mahuti. Nĩ ũndũ wa ũrĩa yũmbĩtwo, yendete kũrĩa nyeki nguhĩ, koguo kũrĩa kwĩ nguo nĩ ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra mwega mũno, tondũ nĩ ĩhotaga kũrenga nyeki ĩyo ĩgakorwo ĩ nguhĩ. Na ĩyo nĩ njĩra njega mũno ya kũgirĩrĩria mwaki, especially thĩinĩ wa national park, tondũ area ĩrĩa ĩna nguo nyeki ĩkoragwo ĩrengetwo ĩgakorwo ĩ nguhĩ na ĩ nyinyi. Nguo cikaraga in families na ikoragwo itongoretio nĩ njamba, nĩ nguo ĩmwe ya njamba nene, na nguo cia njamba nĩ territorial. Pool ĩmwe ĩngĩũma maĩ, ĩngĩhũa maĩ, nguo iria cia female no cihote gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa pool ĩno ĩngĩ, no cia njamba maita maingĩ itiĩtĩkĩrĩkaga. Koguo ũrĩa ciĩkaga maita maingĩ nĩ cingĩũka no nginya cirũe, na cikarũa rĩngĩ ona cikoragana. Hĩndĩ ĩrĩa nguo cia njamba ciacemania, ithimanaga hinya na gwathamia kanua ha, ikagamba uu, na kũhũrahũra maĩ. Tũkĩaria ũhoro wa nyamũ ĩrĩa twĩtaga food chain, food chain nĩ ũrĩa mũtaratara wa ũrĩa nyamũ cirĩanaga kana ũrĩa irio ciumaga kuma photosynthesis, kwa mũhiano plant kana nyeki ĩkahũthĩra hinya wa riũa na maĩ na kĩ na minerals, nyeki ĩkamera, nyeki ĩyo ĩkarĩo nĩ ndahi, ndahi ĩkarĩo nĩ kĩũra, kĩũra gĩkarĩo nĩ kĩndũ kĩngĩ, ũguo food chain ũguo ĩthiĩte na mbere. Nguo nĩ very important harĩ food chain tondũ nĩ ĩkoragwo ĩikaranĩtie na thamaki na nyamũ ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ symbiosis. Symbiosis nĩ relationship whereby nguo nĩ ĩra benefit na thamaki nĩ ĩra benefit. Symbiosis ya thamaki na nguo nĩ atĩ nguo maita maingĩ ĩmĩaga maĩ-inĩ, na yamĩa maĩ-inĩ, maĩ mau maka fertilize na hagakorwo hena nutrients ikũhota kũrĩo nĩ tũthamaki tũrĩa tũnini, na tuo tũthamaki tũu tũnini tũkarĩo nĩ tũrĩa tũnenanene, food chain ĩkenderea gũkũra. Symbiosis ĩngĩ nĩ atĩ nguo nĩ yathamagia kanua, na yathamia kanua tũthamaki tũrĩa tũnini tũgatonya thĩinĩ, tũkamĩthũathũa, tũkaruta ngothi kana rũa rũrĩa rũkuĩte, na ĩyo dead skin nĩ irio cia tũthamaki tũu. Nayo nguo ĩgakorwo ĩkĩ benefit nĩ ũndũ wa gũtherio, kwehererio gĩko kĩu, onakorwo ĩna kĩronda gĩkeherio material iria ciothe ikuĩte ciagĩrĩirwo nĩ kwehera nĩgetha kĩronda kĩhone na ihenya. Koguo symbiotic relationship ĩyo nĩ njega mũno na Nguo nĩ very important. Hĩndĩ ĩrĩa nguo ĩrĩ gĩthaka-inĩ no ĩikare nginya mĩaka 40 na ĩhingĩrĩtwo kana handũ ĩrarorwo ĩikaraga nginya mĩaka 50. Nguo nĩ cionekaga kũndũ kũingĩ mũno, especially fresh water lakes na njũĩ-inĩ, na kũrĩ nguo cikaraga harĩa njũĩ iria nene kwa mũhiano ta Tana River na Athi River, harĩa citonyete thĩinĩ wa ocean, harĩa hena maĩ both ma salty water na fresh water, hau kwĩ nguo cikaraga area ĩyo. No maita maingĩ nguo cikaraga swamps-inĩ na igaikara thĩinĩ wa water pools na lakes kwa mũhiano ta Lake Victoria, Lake Nakuru, Lake Naivasha. Koguo nĩ raithi kuona nguo, na mũndũ e Nairobi kwa mũhiano no one nguo thĩinĩ wa Nairobi National Park. Nĩ gũkoragwo na nguo thĩinĩ wa rũĩ rwa Mbagathi rwĩ thĩinĩ wa National Park, na thĩinĩ wa pools iria ciĩ thĩinĩ wa National Park ĩyo mũndũ no agĩe na kamweke ga kuona nguo. Ũngĩkanacemania na nguo ndũkanateng'ere ũrorete na maĩ-inĩ kana ũkorwo wĩ njĩra-inĩ ĩrĩa nguo ĩgeragĩra, nĩ tondũ no ĩgũtharĩkĩre. Nĩ wega kũmenya atĩ nguo ikiuma maĩ-inĩ igeraga tũcĩra defined, igeraga harĩa ĩragerire ira noho ĩkagera rũciũ noho yagerete iyo, koguo ĩgeraga njĩra specific. Na maita maingĩ nguo nĩ cicemanagia na andũ, no kaigua mũndũ nĩ oragwo nĩ nguo, na ngwĩciria gĩtũmi kĩnene nĩ kwaga kwamba kũmenya ũrĩa ũngĩka ũngĩkora wĩ area-inĩ cia nguo, tondũ ona ũngĩcemania na nguo ũhakikice ũkĩũra ndũkore ũrorete na kũrĩa kwĩna maĩ. Akorwo nĩ rũĩ ndũkore ũrorete na rũĩ-inĩ, ndũkore ũrorete na iria-inĩ, ũra ũrorete na kũrĩa gũtarĩ iria, tondũ yo yatua kũra yũraga ĩrorete maĩ-inĩ. Na wora ũrorete na maĩ-inĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũcemania, na mwacemania nĩ ĩkoragwo na kĩnua kĩnene ĩngĩkũnyita ĩgũkũrenganio merĩ. Nguo ti nyamũ ĩmwe threatened, namba cia nguo ndingĩhota kũmenya nĩ cigana kwa kahinda gaka, no itirĩ na danger ya gũtuĩka nĩ iranyiha, tondũ maita maingĩ nguo ndĩhĩtagwo. Ahĩti arĩa mahĩtaga nguo nĩ anini, kũrĩ andũ macirĩaga na acio ti aingĩ, na koguo nguo kawaida ndĩkoragwo, especially nguo ng'ima ndĩkoragwo na thũ. Ona mĩrũthi ndĩhĩtaga nguo ng'ima, no ĩhĩtire twana. Ngwĩhoka nĩ wathoma maingĩ megiĩ nguo. Thengiũ mũno mwarimũ witũ. Ũcio ũngĩ tũgĩthoma ũhoro wa nyamũ iria ciombirwo nĩ Ngai. Bye bye. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent. Kũrĩte na njĩra nene mũno gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka mũtu na 550 itanathira. Kuona broti ici andũ matwaragwo o mũthenya. Ũhoro makĩria macerere kũrĩa Maisha Heights Thika taũni. Thimũ nĩ 0740 333 888 kana 0745 113409. O rĩngĩ thimũ nĩ 0740 333 888 kana 0745 113409. Cascade Institute of Hospitality nĩ njorua harĩ ũthomithia wa kothi cia hospitality na tourism, na nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Cukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality nĩ makoretwo makĩandĩkwo mawĩra nĩ celebrity cruise ships ta the Royal Caribbean na MSC. Thimũ nĩ 0703 777 888. Hihinya star 811 star 414 hash na Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima. Ririkana ino kuo mũciĩ wa aini othe. Ciana cia Crossroad Academy ciĩna Corovas Environment.